Muthenya ungi mwega wa kiumia ni tuoka nigetha turike ndereti-ini ya Kiririmbĩ muthenya wa muthi mweri 30 mweri wa 10 kana mweri wa Oktoba mwaka wa 2022 mwaka ni uthirire riu tutigaritie ciumia cigana ona wona Oktoba yathira ukamenya Christmas i hakuhi no riu kamwiria tukinye hau reke tombe turirumbukange guku uguo turehe atongoria amwe uyu amwe toya aria mangi manakorwo guku angi matari makorwo guku na turarikanire mwaka uyu na miaka ino yothe guka beũ njithi especially kuma kirima-ini turikara tukimetaga nigetha tukaigua andu itu maragia atia ona mathii kuria bunge nigetha makagia no hinya ucio na urume ucio wa kwaria na makauga maundu maitu muthiri ndina kada ya kuma kuria Kigumo ndari oka guku no ni we guku karibu sana. Habari ya madays? Mzuri sana. Ndio unamenya wewe loko kwanza first of all. Ndiende mushi. Ni. Karibu. Asante sana. Muthuri twaruta nake wira guku tagwo Munyoro. Riu koguo agicoka agituika mubunge na bunge ya 13 ina andu akuma RMS hakuhi riu 5 Munyoro ni umwe. How is Kigumo? Kigumo gutire bara. Nyambiriria na kugeithia andu akwa Kigumo. Karibu. Kuma Kahumbu Muthithi Kigumo kuria Kinyona na Kangari. Na nigikeno gukorwo twi haha na Gacuri tugiterethanga uhoro wa bururi witu na uria turenda. Karibu. Tondu niguo kwagiriire na gutwita uguo ratwita haha nigetha twaririe andu aitu ni wega tondu no nginya tumeranire tuthie tukimaragiria tumere uria turamera uria turathie na thirikari na maundu maria tukoretwo tukimerira. Muthuri ita introduce re we na okaha ringi ni matura maya transition ya kuma private sector guthie riu wira-ini wa muingi gutwika mubunge ga transition karugendo ka urakoraga githianga atia? Ni karugendo goka te kumenya na kambagiriria na gutwika no ambia gutwika no aingirana na community. Tariu twambiriirie nie ndirikanaga kiria giatumire ngaingira siasa-ini kindu kia mbere twambiriirie na guthondeka cukuru itu wa Marira tugetana old boys tukerana tuthie turehe indo tugatwara tugathie tugatwarira tugathondeka cukuru ngithie ngimagurira uguo kinya generator riu andu makambia gukwira na we ni turona to ngithie handu ambiriria gwiciria uria ungitungata muingi riu ambia gwitwo harambe wambia guthie makanitha-ini ni uingirire siasa na we kuingira siasa nducokaga na thutha na kuingira siasa ningi ni kuguteithagia mundu ahote gutungata andu muno tondu wi wiki no ngegeria atia indo iria ukoragwo nacio ni nini no ungihota gutungata andu wega ni ukumatwara handu. Kiuria kio ni gukuria Munyoro twacoka John Methu. Yes sir. Senator wa kuma kuria Nyandarua we loko riu ni ukite gukuguo ni uinjira. Habari ya masiku? Mzuri sana. Ni ngatho nyingi muno ni guka muthenya umuthi ningi turunge cia hwaini mbere nyambe gicokie ngatho ni undu wa ona gutuhe kanya kagura tuhe ga guka tugakiaraniria tukaria maundu ma bururi ngeithie aikaria Nyandarua muthi ndatinda Nyandarua na tukwamukagira Archbishop wa kanitha wa IPCA Fredrick Wang'ombe aumite gwitu Nyandarua tumanake githomo kega muno kula Nyambo na ndero ni aikaria engineer ndakinya huku kuheithie tono ku guthomete rucini na I'm looking forward kugena ndereti njega riria turigaine nawe haha kiumia kiria kiarumagirira nikio gwatuithanagio cira wa Supreme Court. Correct. Na ngikwira kuringana na uria ndirarora na ndathi mariera ngikwira tume thuti na ne magai ni atumire tume thuti niga tukihota guthie swearing in na tugacokia ngatho muno ni tondu riu thirikari ni roneka ni rathie yumbite maundu ni marathie riu ma setorete riu ni tugite na ma minister PSS ni meguka na maundu maria mangi so ni turakihumba riu thirikari ni guthie nyitite thinga orona ithuĩ na ni njiriga gukwira ihinda ritari kunene hindi ya gwititia mahoya ria turakiri na ucagurani wa ite cia kuria bunge ya Senate tone ndigite muno ndirendete muno tondu ritu ni makigite na mathina hana haria ndahoyete muno gutwika ciamani wa kamiti ya mai na migunda na mititu na ndaria na president na ndaria na arumiriria kiama gitu kia UDA na thirikari itu ya Kenya Kwanza hamwe na deputy president makiona ni wega ndigikarire nikirae na ngucanio nene muno tondu kwiru mwana kwa miaka 31 no gukigia na thina ukiro nduri uramenya handu uramenya haria no ni ndamenya ni ngota kurutira bururi wa Kenya wira na ndu itwa Nyandarua wira wahutie kaundu kega muno ni ngukorwo ngikoria ni nguria ona Munyoro kahini arakeheirwo kamiti na we kamiti iriku tondu andu ingi nyona matinyitaga bata wa kamiti ici na hindi rimwe ukona kwina ngucanio na kuria bunge andu marenda kuingira kamiti fulani njugua ikero kamiti iria njega ukaigua he angi maraiga ati ndukanjikia ya catering iria njugua makiuga ni ya mandathi we ni uraheirwo kamiti njega? Ni kwanja ndiraheirwo kamiti njega muno iria ndiraheirwo ya mbere ni ya tourism and wildlife na niwe background yakwa ndauma guku ndathire hospitality industry uguo ni kamiti ni ngota gutungata wega muno no ya bata muno
ĩrĩa ndĩraheirwo nĩ ya delegated legislation. Maũndũ marĩa mothe megwĩkwo nĩ thirikari ya UDA marĩa marenda watho moka bunge, kamĩtĩ itũ nĩyo ĩrĩmaroraga. Ũguo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora nĩ marĩa twĩranĩire, na niĩ ngaigua ngenete mũno tondũ nĩ kuonania andũ arĩa me kamĩtĩ ĩyo nĩo marĩmenyaga kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere na kĩrĩa hihi kĩagĩrĩire kũrorwo rĩngĩ. Ta rĩu nĩ tũramenya ũhoro wa Hustler Fund, no nginya ũrĩũka bunge, na woka bunge no nginya tũũrore, na maũndũ marĩa mangĩ mothe president witũ eranĩire, mawatho mothe moka bunge, kamĩtĩ ĩyo nĩyo ĩroraga. Na nĩ gĩkeno tondũ komiti ningĩ nĩ arĩa meho, ti komiti yagĩraga, nĩ andũ arĩa me hau gĩkorwo nĩ mekũhota kũruta wĩra ũcio. Munyoro, reke ngũrie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ njũĩ hihi mũndũ no igawe mũno kũrĩa bunge, no by now rĩu nĩ ũnyitanyitĩte tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Kũrĩ andũ aingĩ maigaga ta rĩu andũ kũrĩa Kĩgumo maga ũkuona rĩngĩ ũkĩaria bunge, tondũ ta rĩu bunge ya 12 kwĩna andũ matanaria kaũndũ ona kamwe, Hansa ndĩrĩ record yao makĩaria bunge. No kwĩ mawĩra maingĩ mũno ma bata marutagwo thĩinĩ wa committee. Ndiũ kana no ũhote kwĩra mwĩroreri bata wa kamĩtĩ ũkoragwo wĩrĩkũ, wĩra ũrĩa ũrutagwo mũnene mũno nĩ kamĩtĩ ũkoragwo wĩrĩkũ? Ngwĩciria Kenya benjaria ũhoro wa kwaria bunge, andũ magĩgũtũma bunge nĩ mendaga warie bunge. Ũguo wathiĩ bunge waga kwaria, andũ acio no marĩkwaga na maigue na mũndũ ũyũ witũ ndarahota gũtwarĩrĩria kũrĩa bunge. No ta rĩu tũtingĩambia kũjaji tondũ tũkoretwo na system ĩrathiĩ ũgekĩra kandi, na nĩ wonete andũ aingĩ matirĩ mararia tondũ ĩthiaga ĩkoya marĩtwa ĩkama list na raini, na mathaa nĩ megũthira rĩngĩ ũtarĩ ũrakinyĩrĩrwo, ningĩ rũciũ wambĩrĩria no gathĩna kau no karĩthira. Nĩ wagĩrĩire kwaria bunge tondũ ũgatetera andũ aku, ũkamenya andũ aku makamenya ũkĩmetĩria kĩndũ, tondũ wĩra wa mbere nĩ legislation na wĩkagĩrwo kũrĩa chamber-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kamĩtĩ, committee nĩkuo wĩra ũrĩa ũrutaga, andũ matirĩ mamenya na no nginya ũtarĩria andũ, gwĩ departmental committees na select committees. Departmental committees nĩ iria cikoragwo citwarithanĩtio na thirikari. Akorwo nĩ wĩra wa budget wa ministry ya finance wĩ budget-inĩ, ithuĩ rĩu tũrĩndilaga na ministry ya tourism. Ũguo o waigua departmental committee ĩratwarana na ministry ya ngirigaca, ya maĩ, ya bara, nĩgetha bara igĩakwo nĩo marĩroraga makamenya kana hihi gũkũ nĩ gũgĩakirwo mũno kana nĩ kũrĩa kũrathiĩ, tondũ bũrũri ũyũ twaiga president witũ arenda gũtungata andũ a Kenya othe, arenda matungata othe, na nĩkĩo komiti ciothe cikoragwo na andũ arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ. Nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo iria public accounts committee na icio rĩu icio nĩ select committees, nacio ithiaga ibalancĩtwo. Kũrĩ imwe ikoragwo no chairman ma andũ arĩa mena ũnini na ingĩ arĩa mena ũingĩ, nĩ ũndũ wa checks and balances cia thirikari. Correct. Ngũria ũhoro kĩũria ũtakĩũndũ ũrĩa Munyoro mũndũ ũgwĩtwo Methu, maita maingĩ nĩ tuona bunge magĩka gĩthũngũ njugĩtwo lobbying, gwetherera mũno he kamĩtĩ iria ciĩragwo kamĩtĩ njega ya bara, ya maĩ, ya iria cirĩũkaga nĩ ikorwo na kĩgĩna. Rĩu kamĩtĩ icio andũ no marigwo mũrarũĩra as andũ inyuĩ kĩũmbe a bunge kana mũrarũĩra gũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩgetha mũteithie andũ especially arĩa mararia rũthiomi rũrũ tũraria? Mbere nyambe njuge bũrũri witũ nĩ ũĩ parliament itũ nĩ bicameral, na nĩ harĩ tofauti nene mũno, na harĩ kĩũria wamba kũria kĩa andũ arĩa kwaria bunge. Sometimes nĩ sympathize na abunge aitũ, tondũ mũndũ nĩ agũkwĩra niĩ njũkire rũcinĩ ndekĩra kandi ndinakinyĩrwo kwaria, ndoka hwainĩ ndekĩra kandi ndinakinyĩrwo kwaria. Niĩ hakwa personally ndingĩririkana mũthenya ũrĩa warĩ wa mũico ndathiĩte bunge ngĩaga kwaria, na nĩ njaragia rita rĩmwe tondũ tũrĩ andũ anini mũno, na if anything ona kũrĩa bunge andũ tũkoragwo twĩ nao aingĩ kũrĩa senate nĩ andũ magĩkoretwo me bunge mĩaka mĩingĩ, so na matirĩ na enthusiasm ya gũtinda makĩenda kwaria, na amwe nao nĩ manogaga na ihenya mũno tondũ rĩmwe nĩ athuri magĩikangĩtie tũmatukũ maikara ndagĩka nini ũkona nĩ mauma. So rĩu ona bunge no ngĩkĩingĩra ona thaa 11 tondũ bunge gĩthiaga nginya thinacara na nuthu, no rĩgĩa kanya ga kwaria tondũ wa maũndũ macio. No kwaria bunge ndingiuga atĩ nĩ ũndũ mũndũ atagĩrĩirwo gwĩka, mũndũ agĩrĩirwo gũstrive mũno. Ona kaba ũingĩre tene tondũ hakĩrĩ bunge mathaa marĩa hingũragwo na mathaa marĩa ũngĩkĩra kandi, ũkinye tene mũno nĩgetha wĩkĩre kandi, tondũ ũgĩkĩenda kũrĩa statement yaku kana he kaũndũ ũkwendaga kwaria kana statement ĩrehetwo nĩ Munyoro na nĩenda gũcontribute, ũngĩkorwo ũtekĩrĩte kandi in good time ndũrĩkinyĩrĩrwo. Harĩa ngũkwĩraga ũhoro wa bicameral, wĩra wa Senate na wa National Assembly, ta rĩu kamĩtĩ ĩrĩa most lucrative na ĩrĩa teng'eranagĩrio mũno Senate, harĩa niĩ ndĩrakinyire ndĩramenya nĩ kamĩtĩ ĩtagwo Public Accounts Committee, tondũ article 96 ya gatiba ga bũrũri wa Kenya nĩ kahete Senate wĩra mũnene mũno wa oversight wa kũhũrana na ungumania, na mathabu mothe ma auditor general ma thirikari mokaga kamĩtĩ ĩtagwo Public Accounts Committee.
no nyende kuga niĩ ndĩ member wa Public Accounts Committee na niĩ ndi ndona wĩra mũritũ ta wa kũrobĩ kũingĩra kamĩtĩ ĩyo tondũ rũcinĩ ndekoraga ndĩho thaa 4 ngeherio thaa 7 ngacokio thinacara ngeherio nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakinyaga kũheanwo niĩ mwenyewe nĩ ndathire State House ngĩikara mũno ngĩkona president ndamuonio o hakuhĩ thaa 5:30 tondũ ndonaga nĩ ndĩrenda mũno gũkorwo ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya Public Accounts Committee nĩgetha ndeithĩrĩrie mbunge tondũ Public Accounts Committee he kĩndũ kĩmwe ĩkaga ya Senate ĩikaraga thĩ almost every day of the week kamĩtĩ nyingĩ mheshimiwa Munyoro nĩ agũkwĩra cikara rita rĩmwe harĩ kiumia maita merĩ no ũngĩthikĩrĩria mbunge kĩanjia Senate o mũthenya ũiguaga kwarĩo maratathi ta 16 kuma kwĩ Auditor General marĩa no nginya marorwo ngĩcoka ngĩgĩkĩra kamĩtĩ ĩyo ndagĩkwĩra ya maĩ is a departmental committee rĩu niĩ ndĩ na ministry ta 5 ciĩ rungu rwakwa ndĩ chairman ndihetwo ndĩ member hetwo ndĩ chairman wa kamĩtĩ ĩyo department ya maĩ ĩrĩ rungu rwakwa department ya mĩgũnda ĩrĩ rungu rwakwa wildlife marĩ rungu rwakwa environment forestry icio ciothe cirĩ rungu rwakwa na kamĩtĩ he wĩra mũnene mũno rutĩkagĩra kuo tondũ ona statement yarehwo bunge ũiguaga mũndũ nĩ oria nĩkĩ gĩtũmĩte ministry ya forestry kana tuge ministry ya maĩ to maĩ nĩ devolved nĩkĩ gĩatũmire demu cia Nyandarua irũgame bunge ndĩngĩhota gũcokia kĩũria kĩu ũiguaga speaker uga ndanengera kamĩtĩ ya maĩ ĩthiĩ ĩrore nĩkĩ gĩatũmire maĩ macio maĩ kwenjwo na matũrehere anja na thikũ 14 tuhorera oro hau methu bunge ĩrahetũkire 12 rĩ magavana nginya nĩ meriga gũtwara Senate igoti-inĩ makiuga governor nĩ marahara so muno na magekwo na kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ extortion kũmuramurwo nĩ maramuramurwo mũno nĩ maseneta marĩa mararĩ hau bunge-inĩ ya 12 waingĩra kamĩtĩ ĩyo ndũgũcoka cine mbica ũthũkie rĩtwa Bethu niĩ ũndũ ũrĩa ngĩenda kuga nĩ atĩ wĩra witũ nĩ well cut out na Supreme Court nĩ ĩrekĩrire nginya hinya tiga rĩu hau magavana maranegena mbere ndũĩ mbere tũraroraga mathabu ma exchequer marĩa maumĩte thirikari nene magathiĩ kũrĩa maratwĩkĩria nginya hinya wa kũrora mathabu marĩa metagwo own source mbeca iria mwarogota mwahũthĩra na njĩra ĩrĩkũ magoti marĩa inyuĩ mwarogota nĩ mwarĩhia thoko nĩ mwarĩhia ngari na nĩ mwarĩhia marĩa mangĩ because angĩkorwo nĩ ũroya mbeca cia mũingĩ you surely must accept gũtuĩka accountable na ndũngĩtuĩka we nĩwe watchman waku we mwene kũngĩkorwo kwĩ mathĩna magĩte ta mau ũngĩkorwo ũtakĩrĩ na kĩũria ũraremwo nĩ gũcokia rĩ ũngĩnengera mbeca mũndũ nĩ kĩndũ gĩtũmi kĩrĩkũ na nĩ ũĩ andũ aingĩ mũno nĩ magĩprefairwo recommendation nyingĩ nĩ ciamĩkirwo na andũ aingĩ nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa recommendation cia Senate in fact Senate ĩkoretwo ĩ mũraini wa mbere mũno na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ta rĩu kamĩtĩ ya public accounts andũ aingĩ nĩ a mwena wa mũng'ethanĩro ithuĩ tũrĩ andũ ana a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ 5 no tũkĩrora ũhoro wa mathabu ma county we call it by partisan tũtikona kĩama gavana kana wa ODM kana wa Jubilee kana wa UDA kana nĩ wa niĩ ndĩ senator kana nĩ gavana wakwa wa Nyandarua wĩtagwo Badilisha rĩrĩa rĩrehwo ndĩmũria ciũria kũringana na ũrĩa Auditor General ciũria ciũrĩtio nĩ Auditor General mbeca nĩ mwekĩrire milioni 500 ma gwaka bara milioni 200 nĩ maroneka mwahũthĩri na njĩra na milioni wacokia ciũria nĩ na thĩna ũngĩ Munyoro tutanathiĩ break-ire umwe wa maũndũ marĩa ndĩraigua abunge makiuga mũno especially bunge ya National Assembly nĩ ũhoro wa maminista gũkaga bunge gũcokia ciũria mĩaka na hau kabere nĩ tuonaga minister agoka kũrio ukona mũbunge wa Kigumu haha akĩũria minister wa gĩthomo mwena ũrĩa ka minister wa Girigasha kana minister wa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ciũria direct hihi kaũndũ kau mũraga kuwa na njĩra ĩrĩkũ especially now that maminista nĩ marakĩhĩtithirio rĩu nĩ maingĩrĩte ofici ũhoro ũcio wa maminista gũka bunge mũkamoria ciũria ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ũkwenda gũcenjerio standing orders cia bunge itũ tondũ nĩ wacenjetio na kĩndũ kĩa mbere gwĩciria mũnyararano ũrĩa ũrarĩ kuo hingo ĩyo ĩngĩ tondũ ma ministers mathurwo macokire magĩtuĩka andũ anene mũno atĩ kinya ona bunge na arĩa angĩ matingĩona tarĩ andũ ũguo na matingĩronire kanya ga kwaria na mũmbunge ona ngĩramũcarie ndũngĩramuonire na nĩkĩo ithuĩ tũrakena twaigua nĩ tũkũhota kũmeta reke ngwĩre ta rĩu he bara ĩno itũ ya Maumau na ndĩmĩhũthĩraga ta ngerekano igereire constituency 5 ũguo ingĩenda kũria kĩũria kĩa bara ĩyo tondũ ta rĩu nĩ ĩrũgamĩte niĩ ngũthiĩ njũrie nyandĩke marũa nyandĩke kĩũria gĩtwarĩrwo ministry akanjokeria nake MP wa Tetu eke taguo
handu ha mundu ucio ke arugame mbunge tumurie kiuria kiu orio ni nie kana orio ni ucio ni acokia kiuria kuria araga guthie tariu kuria tetu iratwikira ndi kwamba gukirio agoka kurio ciuria icio agatwira nigetha wira urutike na waiga ma minister na ciuria makimenyaga mundu ni ariuka mbunge ona akiruta wira ni arirutaga wira no baciriri tondu riu gukinyite handu minister egwika uria kwenda tondu hi mundu uria ukamuria ni president no ti andu aria mathurire andu aria me mbunge na ithuĩ na andu aria matuthurite ni ithuĩ maroria ciuria icio uguo ni wega na ni turenda moke mundu akarugama haria tukamuria ciuria na niona akinya Ngeretha kinya prime minister ni okaga kurio ciuria hau mbunge tondu ucio niguo wira wa mbunge kumenya kuria murorete na kana ni murarumirira njira iria mugite ni omwagirire na kana andu aria maheo ite ici tondu ni ite nene na maraheirwo tondu ni turonire thirikari na ni ithuĩ twekire campaign kana ni mararuta wira uria ithuĩ tweragira andu aitu uguo guka mbunge ni undu wa bata muno and most important just a minute Methu urio hau munyorore cabinet ino kana thirikari ino ma minister barathe no ya ma minister ina ateti aige muno higo ko na ateti aige ni advantage kuri nywe abunge tondu mukire ateti eni ithuĩ ona ko ni turio ona mangirutagwo mbunge gitumi ni giki mundu ucio tariu Alice Wahome muheshimiwa witu wa Kandara wa mai akoretwo siasa-ini uguo no githie kumwira thina winaguo ni thina onete wathie kumwira horo wa mai ni aramenya ona gwake uria kuhana ni mundu urahota kuririkana na kumenya maundu maria agataukirwo na ihenya mundu uyu wagira wabici wa muruta kirathi agikahota kunyita siasa niki na andu uria kuria ground mendaga guikara ni ikaraga muno uguo nie na tina uru andu magirire uko makigeria muno kurutwo kuria siasa-ini tondu andu acio nio maramenya Wanjiku thina wake na makauigua tondu manakorwo ho no tugithie break Methuri na professionals makauga atiriri technocrats makaiga aca watukania uteti na utwarithia wa thirikari ni wanyitithania maundu meri ateti no magang up na wira wage kurutwo maundu meri wa mbere makaria ma uguo mweshimwe uga uhoro wa ma minister guka mbunge hari kaundu very important gitu kiratuma twende moke mbunge tondu nio mara explain policy cia thirikari na uria as it is now minister oka hari committee nigetha icoke yuke mbunge kana minister atwaraga proposal ciake kuri committee na sometimes ringi mundu uria chairman wa committee yo ri daranyita policy uria thirikari irenda dai na copy wega kana ndara ringi we mwenyewe personally no kora na is not enthusiastic about it ugo minister oka haria ni ku explain policy cia thirikari nigetha igateithia wa mbere uthondeki wa mawatho wa keri ugai wa mbeca tondu policy ni mwakirehe no mugikia kugairwo mbeca kuringana na ikibati ri hau ne kubaca haha kuga uhoro wa kurehe ministers ateti hena level igiri cia uthondeki wa thirikari hena metagwo cabinet secretary na hena angi metagwo principal secretary ateti tariu aya maroirwo henya mutu athondekete itagwo the plan iria yari manifesto ya Kenya Kwanza na ndora mara understand plan ya Kenya Kwanza ni ithuĩ twari ateti tondu ithuĩ twamithondekete from the word go ni ithuĩ twi president atwirite ate kuma hinde ya campaign ni ate angiendire hinde ya professional aikarite haria ageteire no gakihota gitinigetha nengerwo gitiri aria mathondekete manifesto ya Kenya Kwanza ni ateti iria na wa keri tau nie ndita muteti mathina manyandora mahana make gumo ni njua tukigumo gutire mai andu akigumo marenda bara na oria ingitungata andu anyandara no gutungata andu bururi wothe tondu ni understand ungirora thirikari turana nayo irae na professionals aingi muno taru thina ona tugite naguo wa githomo giki gia CBC ni amu mundu rahetwo wira ucio wa guthondeka policy ya CBC we akoretwo ari mwarimu kuma riria agimarire akanjiriria gathia gatuka vice chancellor na ki riu okawe areciria ohoro wa maundu ma maundu ma technical uria guthiaga na ki no mundu akaida ko ni munyoro wahetwo kanya kau kana nie kana we ni uyu ati aciari wa mbere ni mahinyirikite economy uri hana no nginyo balance maundu macio mothe so CS muteti ni mundu uguteithia andu muno riu kauga aria mararugire maihure ario toguo haya reke tombe tuikiria ni tocokari ni nguria tongoria eri hindi wengi bungereragwo bunge erari appendage kana erari nyita migwate ni thirikari nene ndiu kana bunge ya 13 ni gweka uria bunge ya 12 irekire tocokereria Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K.
3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Golden Dreams Land and Properties Limited. Kabudi Togoreti Oheani wa Title Deeds. Makureheire Malindi Precious Gardens. Daika milogre izano kuma Malindi Town. Na kilomita nusu kuma Marereni. Korigi Shady ne Ken Salt na Malindi Salt. Buroti shia 50 by 100 ne 120,000. Quarter acre ne 200,000.